Kwa ihinda rĩa thikũ ithano mĩhang'o ĩkoretwo ĩrũgamĩte thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta thutha wa mĩtambo ya marĩhi na ya ũrigitani kũhagũka. Ũndũ ũyũ gũkĩrĩkana ũracũngĩrĩirio nĩ thĩna wa thitima. Vincent Otinda ũrĩa nĩ ũmwe wa andũ aingĩ arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ athamĩirie mũrwaru wake gũkũ kuma thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi no arĩ wetereri-inĩ akĩmenyithio gũkwama kwa macini itiganĩte cia ũrigitani. Kidogo nikaona machines imeanza kutani na waka red. Nikamwita daktari nikamwambia njoo utuangalie. Akaniambia there is nothing I can do. We are waiting for the process of dialysis. Yeah, and the machines are down. Eh? So kidogo there is a doctor I think alisema ni Onjiri. So they asked Onjiri, eh, shida ya machines mbona system haiwork? Onjiri akasema ati servers zimenyeshewa. So mi nikashindwa, normally how do the servers, unaweza niambia aje servers zimenyeshewa na servers they are kept in a very ni safe place. Mathĩna matiamũthirĩire hau ĩndĩ mũrwaru wake nĩ eheirwo nĩ mwĩrĩ na akĩhurũka mũthĩ wa kerĩ na nginyagia na rĩu matirĩ marahota gũthamia mwĩrĩ wake kumana na kuongerereka kwa marĩhi ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ gũthũka kwa mĩtambo ya kũheana marĩhi marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Tumeclear upande wa hospitali nao tulikuwa tunataka tufanye transfer, so akatuambia for the 2 days tayari bill ilikuwa 8100. Tukashindwa imekujaje 8100, eh? Akatuambia there is a package, mgonjwa akiingia tunalipa 4900. No ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ ona thutha wa mũrwaru wao kũhurũka ona atarigitĩirwo no metagio marĩhi ma x-ray, gĩtanda na cia mocarĩ. Zote tulikuwa tumelipa, tunalipa huko tunaleta. In fact ilifaa tupewe, tuliambiwa ilifaa tupewe bahasha ya kuonyesha kila kitu. Hiyo bahasha hatukupewa because tulikuwa in that process, kila kitu tunahitaji tulikuwa tunafanya. No ona thengia wa mathĩna maya mothe arũgamĩrĩri a thibitarĩ ĩno nĩ maugĩte mĩhang'o ya o mũthenya nĩ ĩcokereirie makiuga no andũ mũgwanja matungatĩirwo na mũtaratara ũrĩa wahũthagĩrwo hau kabere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.